Nega thomero wa Inooro TV ne twacokere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ nĩgetha tuthie na mbere na kurora ciũria ciaku wakiri boru macio harĩ mũndũ urauga haha etagwo James Kuria kuma kũrĩa Nyandarua na ena thĩna hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe agĩũka akĩmwĩra nĩ atwaraga andũ mabũrũri ma nanja kũmacarĩria wĩra na agĩthiĩ agĩkomba mbeca akihe muthuri uyu na riu ni miaka 2 kuma hindi ria amwire ne kumutwara wira na ndari ya mutwara amuria amucokerie mbeca ciake ndari ya mucokeria agiteithika atia nikiuria kega muno na njuga is very unfortunate tondu nikugerete na andu amurembo ucio moka makera ciana citu ni ciana citu ni ciatwikire very desperate ni ronire kinya agency uria maroimira fala demonstration na koguo kuri andu matwikire turia nime the first thing ni kwe mawakiri mokete uko magathomithio horo wa criminal justice na horo wa civil procedure uria mundu cio kwenda reform tondu ni twitaga na githungu kiwatho obtain money by false pretense nigethe korwo kule kwa CID a report nigetha issue yetuke investigated ni ukinidi aiko na witness yo go head document makiandikanire ni korwo sisi abata muno mundu cio wa mwirite ni kumutwarira mwana kana ni anyitwa toro igotini number 2 na ni kindu very important gwenda kwira ndora maratwirorera criminal justice ndiugaga ucokerio mbeca icio yugaga mundu cio ni twamuhura faini ya ngirigana rimwe depending no le wa thoroiga kana ni ahurwo faini na no ho miaka iganona kana koguo ni kwendwo a file cira wa civil athiige ng'ania kama wanjeroge ni anjirite ni kundwara kana ni gutwara mwana wakwa na ngimurengere 500 ndakombete bengi ni ndihaga na interest ya maybe 14% nigetha witie mbeca icio wamunete na interest na ciambagiria kuma hindi ire wamurengerete mbeca icio tondu igutiria civil ni ryo riugaga ucokerio mbeca no cokerio na interest koguo na ogoro ni alia kora wakirita na umi no hudira he cost ire na umi megukihudira ni undu wa gutwara ciro cio igotini kinya thare igeka atia no nyonaga andu mathie borithi makoiga ona kana ni migunda maratunywo magakira hau igoti the criminal court ikoragwo very specific rio ni ku punish offender koguo ni wega kunyitana maundu macio ni mekagwo simultaneously ugatwara cira wa criminal na wa civil at the same time ni ngatho wakiri Naomi hari mundu urauga haha I have been advocating we wakoretwo akiadvocate uhoro wa ciana both mwana wa kahi na mwana wa kairitu na arenda kwaria uhoro wa defilement akauga ni very unfair hindi ria ciana cia tuhi ciatuika nigekuohwo nigegutwarwo geguthie cira-ini ikorwo hae na defilement gatagate na ndio kana negitagwo defilement gatagate ka mwana utakinyitie miaka wa kahi na mwana wa muiritu utakinyitie miaka 18 kana miaka iria ikiriho ya mundu gukorwo agigitwo mwana agatwika muiritu ni adifairwo no mathie igotini kamwana gakahi gakohwo na maisha mako mothe magathuka mathutha-ini na mwana wa kairitu agathie scot free ni wega muno kiharani ndu akiuria kiu njoke njurie nyongerere hau my colleague mundu gwitwo Macua wauga atiriri ati criminal justice mundu ona nyitwo to ni agutunyire mbeca umenye we ndukurihwo ni gutiria criminal na fine iria kuhurwo hau no gwenda kuongerera fine iyo ti yaku fine yahurwo 100 kana 200 kana milioni mbeca icio ni cia thirikari ti ciaku we ni ugathie na civil procedure uthi umenye uria ugwikana na mundu ucio nigetha akurihe no fine ti yaku niguo haya undu uria ungi ni uguo urauga uhoro wa kairitu ni na kahi ni kwagia na defilement na macira macio ni makoretwo mekuo na ni korwo ni uririkane mundu former chief justice witagwo Justice Maraga retired ni aragiririo horo ucio muno ni ari na interest muno no horo ucio tondu ni kuonekire kuri no ndu urathie na mbere utari mwega wa mwanake kuhinyiririo na muiretu akarekererio na rege ona maundu macio mekiri hatiari na force mwanake no munini ni tuge ni wa miaka ona 19 hau kana 18 na muiretu ari na 17 wona ndo cio matiganite atia ona muiretu ucio no kwari mugi muno kinya gukira kamwana gaka niguo no mathie meka maundu maria meka na gutiratuika ni aripirwo kana ni ekirwo ndu ni kuiguithanirie maiguithanirie mwanake we agatigithio thukuru muiretu agathie na mbere na thukuru oguo na magoti riu ni moi ati ni magirirwo kurora undu ucio na urikiru marore circumstances surrounding maundu macio mekikire atia
nigetha mone uria maguteithia mwanake ta wakiri nie no njuge undu ucio ndukoragwo ri mwega ni ukoragwo wa act yo yathondekirwo na emotions nyingi muno itakurora atiriri ona uyu no mwana na mwana uyu nake maisha make ni mathuka ona uyu no mwana tukiaga ku balance tukahinyiriria mwanake oguo ni uru wakiri Burumacio ndramenya ni urenda kuongerera kaundu hau tondu hari ona mundu ngiuroria haha mwana no aheo a life sentence na ucokanirie kiuria giki no urauga is it okay na no wakiri Naomi arauga is it okay to jail underage boys ne kihoto kuoha ciana cia tuhi itakinyitie miaka on account ya defilement gwiciria uguo akiria gweta is very unfortunate tondu the issue of boy child ni wa flori uyu boy child mahinyiririo muno na no ngwire bona kihara wa mwangi ungithi jera citu 90% ya andu aria meku ni boy child ni ciana cianake na muone ciana icio raigwa ni ciana nini na tugaga law is not cast on a stone ni miaka mingi tukoretwo tukihurira Lancaster constitution ire rahurirwo na andu maraimira mu magitoro nyatota chambers nigetha tuge na constitution ya 2010 kugwa na wakiri uguo ni the former chief justice na nijui kwi majaji makoretwo make icio makimirona na njira nene muno tutire turagia na the final tondu watho ucio ni kwenda ugicenjio ni bunge niyo ikihetwo the ultimate authority ya gucenjia watho no ni tureciria it is not fair mostly ciana itihagwo life sentence maigi matwaragwo rigi Boston institutions ku ni kuria mathiaga tondu igwa ni ciana nini gari kundu megwikwo rigi megudi magatuika cancelled megudi magatuika ni meguthomithio some skills ona githomo giki kingi ni mathomaga na oguo ri horo wa defilement defilement etagwo defilement yagikorwo mundu uhitukitie miaka 18 ni defile mwana wa 18 koguo riria icio ya ada 18 ciana itakinyitie it is ni icio kwenda kuroke watho tondu gutire mwikuiga gutire wadana wake na wa mugongo koguo ni uri muno uge kairitu ko gacoke kwao kamwana kanyitu gatwaro kuria tondu wanditagwo no ngiri kuria kamite ni gukorwo kinyana njera icio cia ada 18 the Boston institution wathie koguo ni turiga ni maundu mekwenda kurorwo na ni wega uguo ni andu marauria ciuria icio na ni kindu gikwenda kuriso mundu raise to the member of parliament ogone MP wa kuria kwanyu tondu mwalo macio nio magiri magiikarere makiuge kwi mawatho maraoneka makihatiriria boy child no twina crisis ya ile twitugura twikale magite andu akumahikia nikio igwa the issue ya ndiuka kwanyu ni gukinyeta mubaba ukagwa ile tu na moria maroiga marera na kia marika mao magikatia mekumona kumagikorwo mejera mekumona kwagikora na kesho nio mararia sababu mekumona kwagikora na kesho nio maranyua ni ora kora marako marunguru wagita makinywa njohi ici na drugs ici community ni no tuige toto twa mubaba ni kiria ni waganu to anake makiria uguo na goro maranywa magakoma rungwa mitaro ari nao mari kuo toto twa mubaba no anyway ni turiuka kurora kihoto kia mubaba tobe tuikiria thini werori wa Inooro TV tugicokeria thini wa ikereka ria gatatu tuthira mbere kurora ciuria ciaku we uragutumira thira mbere na utumira kura gwa 22488 kana kuria mwera wa Facebook menya kihoto giaku.